Thutha wa Kenya gwitikira mwito wa kumira kumudwo njanjo ya COVID-19 na njira nene, mathibitari-ini maingi kaunti-ini itiganite gukoretwo na mbica cia andu makimaniriire makienda guthecwo njanjo iyo. Kaunti-ini ya Meru maundu ti mugaru, undu uria ucungiriirie thirikari ya kaunti ino gwibanga weru na kurekereria mitaratara mieru ya uheani wa njanjo iyo. Tugerete tukiinform antu mara kwa mara kwamba vaccine yetina thina ibejaga muno. Urugamiriri wa ugima wa mwiri guku uhithuritio ri mihango-ini ya gutamburukia uheani wa njanjo yo thibitari-ini ingi cia gikiro kia level 4 kuona ihinda-ini riri, no thibitari-ini wa Meru level 5 urathecanirwo. Itugu train health workers bara bakaithia vaccination kiri cibitari 19 riu aikari aria mari mubango-ini wa itena ria mbere ria kwamukira njanjo iyo moritio maumire kwa wingi kuona uheani wa njanjo ni uramakuhiriria matura-ini mao hamwe na makanitha-ini na uguo matire na kigwatio. Tuna mabango riu mwega sana yo gwikia vaccines ige sub county chonde ndene ya Meru na cibitari cia chita mission hospital cia Methodist ira cia guku cia Catholic ira cia guku. Andu kuhihinya na mathibitari-ini ni ugwati munene amu murimu wa COVID-19 no utheremerio kuona uhuthu muno, na nikio ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ino ruiguaniire gukinyiria mwingi njanjo o matura-ini matigaitike makionorio. Twetereni vaccine change nau nikenda mtu amba gutungatirwo na vaccine iji ari utikeja kuinya na ndene ya cibitari ya level 5. Muthia-ini wa kiumia giki niguo mutaratara ucio wa njanjo matura-ini utanyitwo kwambiririo. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Winnie Kimani.